atuire ngongo e waku agona ngoi wasonithagio irigo githaithago wasonithagio irigo githaithago kira mwana onga mwana wenda ciari aku ina kirathimo wenda ciari aku ina kirathimo mawa mamena unyito ni thaguo gaciara ciana itũre igũthĩnagia gwĩtage mami anĩ akĩnyũrũri igwĩtage baba anĩ kĩnyũrũri nĩ atĩa mami nĩ atĩa baba rĩrĩa ũkamenya ciari-inĩ andũ a bata nĩguaga kiro rĩrĩa ũtahũrĩtwo atũire ng'ong'o e waku agona ngoi wasonithagio irigo gĩthaithago wasonithagio irigo gĩthaithago kanini jeni ndeke ndeireke kairetu kanini jeni ndeke ndeireke nakwinangia gima moi mastairo nakwinangia tungu mena mastingo nakwinangia tungu mena mastingo jeniva ononge gakora jeni agika uru ononge gakora jeni agika uru ite oneire
mundu oka kwene na kenyitirira ona mwene atari aroka nginya kunyita ageni. I mean, wewe kwani who do you think you are? Togo kiuria. Yani uroka no kaingira uguo turugamite uguo. Ndi kuona ndona ndenyite ogeni. Kenyite no tunyite twina Mark George tondu cukire yaku. Na ndamunyita ogeni. We no presenter kamera nino abiririo tunyite ogeni. Ndamunyita ogeni thiini wa mucii wa Tugi na Utana. Mashabiki ma Engineer Sam na Inoro. No nginya wambirie atiriri. Nie njitagwo ni ndagathaga njitagwo ngania wangania. Na ino ni tabarira ya mugithi tukurehagira ndenda gukureha riu muini njoe wa Macera Mark George nigetha na ithu turi inire twoerere tondu tukire ini. Mwirore na muthikiriria ni igua njugu mayuma ikuriro ni ni ikuriro aya Engineer na mbere wira ucio ni wake. Karibu sana. Asante sana. Thengio muno makiria mwiroreri wa Inoro TV nitukwendete muno na tugagutia nikio tukiraga o muthenya wa Friday nitukurehagira muini kana aini aingi muno makiria na toguo bika tugatigirira ati we mundu mukenu na togukena by the way tugatigirira maisha maku ni magirite wega muno makena no gakena no gakoma i mundu munogoku nyendu wa gukora ugithikiriria mugithi wa Inoro TV na Inoro FM na ukiririkane kure mwena wa Inoro FM shohi wa itha vethi atunyitirire wega muno makiria rikana before tukwnyitete ogeni twi thiini wa Facebook live thiini wa Inoro FM na toguo wika thiini wa Inoro TV kure mwena wa YouTube tugatongorio ni mundu gwitwo Gordon the Voice agatunyita wega muno makiria ku mwena wa online na kaire tugetagwo Nelly. Karibu sana turi na DJ Mark George. Nani mwingine wewe? Kai. Oni Joy uria kathakarite umuthi. Kuthi gatingenyita. Umuthi Joy athakarite. Ndirakwira tumana kibidio muthenya gitagwo kuihuria. Comments ciothe. Kahana kadori. Oni Joy. Oni uria karetia. Yosia. Jiketa beina wakwa ni gwekaga. Ni ndaregire gukura by the way. Jetagwo Joy wa Macharia karibu tena sana thiini wa mugithi wa muthenya wa umuthi ni muico wa mweri ni ndiramenya wina mbeca koguo wikare hau tukenere mucara ucio waku twi nawe tondu turathokomaniria hamwe no ririkane twina Thunders family. Dancers wenyewe idetiguo moto na wako smart. Hebu chezeni climax wakuja ni walete na climax Thunders family. Aya. Thunders family. Shamana. Kaende. 1, 2, 3 kamata. Karibu sana muroreri wa Inoro TV wanaturora kumushie ni thaisi riu ni guthie Engineer Sam. Sasa uko karibu sana. Asante sana. No tuthie na mbere aya metagwo Thunders family. Tuthie biu. Maumaga thande. Thandays. Na no ndikurehera badio na Inoro TV. Wow. Na no ndi ati hau ni hothe. Iriru wow. Mawawa wewe uko. Mawawa wewe. Tuthie na mbere Engineer Sam. Yeni. Thank you. Sana. Oi. Wito ne musana musiwani wa katiguru. Ando maitu wa kwa Chanikia hapa katikati. katiguru. Songea na mimi. Abo. Yerieta ndaturaga uina kiriro. Wokerai. Mweri ithatu yo arekera tha maito nyambura ndarionire rekera tha araika magikuruka magikua mutigaire magithie nake matinde oi ayo kaire tu kaiganda atigitwo kena hinya ni maito wakwa umuthi uyu no kuhija na kimako kinene ni magikuge
tire dao iwo ayo le ayo le uri na gogo nie yede one de tekirie baba ne de te maito arerire muno muno maito akua aririkana ni atigirwo ciana ithatũ itarĩ mũreri ũikana mũrugeri woiwo dale la reggae ayo le ayo le oiga quiere lo sexy good evening ora vaine agatatu agoire magwa matatu inyerete maito akwa oiwo yokerete ithathũku rĩa gwĩkĩra mũtigaire ake matu-inĩ woiwo ayo le ayo le orekia kũrĩra maithori na mathira mũtwe twende sana karikuĩtũkwagona mũciona rĩthũka mũthenya woiwe ĩtũrĩkaga ĩna mũrwaru ĩthiraga metũrũ ĩrĩ ũthoni ĩcerithagĩria mwetereri ndĩkĩo ndĩroiga karitire kwagona mũciona etagwo Engineer Sam kurema wa Facebook live na Inoro FM na wa YouTube na Inoro TV naingia huko sahu baby tena ikuruta na ithatũ tumana irone mwari wa maitũ maetanĩtie na mũthuriwe gĩthima iro nginya maguta na kĩra bibi anyumagarie naguo mwĩro jamera ondĩrĩa karatinda wokere sha sha kana kinyethĩka kwa maithabu ngĩona irĩtu arĩ na mathandũkũ na kĩndĩra ndĩmaherĩ buti na niĩ ngĩmoria marorete kũ makĩnjĩra marathiĩ mũrangai ta kĩhaica-inĩ kĩgia ngĩmenya na kũgutwo The Hunda TV, asante sana The Hunda TV and Jose Kamoskadadi, thank you wabire ũguo tũgĩteretaga nĩndamoririe marĩtwa mao ũmwe akĩnjĩra etagwo Wambũi ũcio ũngĩ nake etagwo Wanjikũ maimĩte Mang'u mainũkĩte thukuru Orimũ Nyandarua Trusa na Tijoe unakaa kadoli wabire ũguo tũgĩteretaga nĩndamoririe marĩtwa mao ũmwe akĩnjĩra etagwo Wambũi ũcio ũngĩ nake etagwo Wanjikũ maimĩte Mang'u mainũkĩte thukuru Orimũ Arisi Jaguara na kuona sana Nsekindu na kuona sana Tipalma Chamches na kuona sana Ezra Dongo Kamwaska Dadi Franco karibu sana na Nsekindu na kuona sana Edi Kamau thank you Tramaiki Njoki Jerua Shira Umathika nginya maragwa Ndũkaiguire kunuka na cere Tigano kaseti na maguta Twakinya mana gwa kĩrũgama Magĩtia meru na gĩthambuta na watumia moragia injinia nĩ ũrĩkũ Noririkana twena Jimmy Sibisa na kuletea yeye anytime wakinya Mũrang'a makĩnjĩra ndĩmatware thitĩji ya Mbagĩ na hau nĩho mamenyeire atĩ nĩ niĩ njoĩ kanya ka ndeto maiguagĩtwo nĩ makondagita tũgĩtigana injinia kaba tũgĩthiĩ na mbere wokera mũthubari nĩ gĩathiĩ
mwaki nayo ndĩkĩrũgama cianyĩrĩte cithirire tene matatũ ikabeirwo makutano na ningĩ koma itonete mũthoni na maitho Waithera wa Njuguna na kuona sana Gatundu Osana wa Kudus Sara Wito Eduke wa Nyokavi, thank you Itaona thimũ ĩno ngwĩre acate tundu wa gũkĩini maini Nyakawa tũkĩaranagia mũthenya thitĩnjikomba I love you baby Oh yes I love you baby Oh yes Ngane ngoro yakaina kere matigete kera toshakano ngoro yako ĩna kĩrema kĩra tũcokano Timothy na kuona sana Peter Kemani asante sana Nyabura Dwati na kuona sana Thank you mwana makeria say wa keyboard Ndiye mwana wa YouTube Mathana umaria joy wanyonagia tuigaga nĩ ũkarigire ti Uigaga atĩ niĩ ndĩhici tũrĩ ndũkanjokerera I love you baby Oh yes I love you baby Oh yes Ngane ngoro yakaina kere matigete kera tũcokano Ane ngoro yako ĩna kĩrema kĩra tũcokano Ai dano na kaida tuko kwa Inoro TV Wera tuthikiria gwaku mushini Inoro FM Good evening Ndigo kono awendani eduke beni boya kune gũtuĩka umagire manuana ni karibu dai wirondere I love you baby Oh yes I love you baby Oh yes Gane ngoro yako ĩna kĩrema kĩra tũcokano Gane ngoro yako ĩna kĩrema kĩra tũcokano Kamwaro JM na kuona sana Charles Majeli Magodhera Maina wa Yangilaini Yori wake meda wasana wa Kudus Masharia wa Wairimo na kuona sana Karioki Musube Yeah Unote gũkũrĩa mawega marĩa wananjĩka njoĩ kumarĩrĩa twendanire nawe kwaria mano ndutire ng'ongo cũranagia makarĩra ndaririkana tũkĩendana ũrĩa ndakwaragĩria ndariũka numa ndatũire nyinamĩte ngoro ndakoragwo wĩkĩyo gĩtagũrĩkaga na mbia thahabu na gĩtigũragwo na metha marĩhi ma wendo no kwendwo Guonage magakena onawe wanyono gakenaga tũtikaneherie kĩrĩa gĩatũgucĩrĩria rĩo mũndũ no rĩo ngĩ tũtikaneherie kĩrĩa gĩatũgucĩrĩria rĩo mũndũ no Tatire wendo-inĩ waibango Tatire wendo-inĩ waibango Natire wendo-inĩ waibango Natire wendo-inĩ waibango Wendo tarĩ nginya mwerekera Tatũire ta mũtũngi gĩgĩtingia Kana ta maĩ meirũtũ-inĩ Ingĩmenyire ũrĩa ũnyenda Kana ngũrane ũrĩa ũthũire Ndaithanĩtie nguo-inĩ ta kamithi Ndaithanĩtie nguo-inĩ ta kamithi Ndaithanĩtie nguo-inĩ ta kamithi Nĩmakua no rirũti gũkũra Ũkoragwo wĩkĩyo Gĩtagũrĩkaga na mbia Thahabu na gĩtigũragwo na betha marĩhi ma wendo no kwendwo Nguonage magakena Onawe wanyono gakenaga Tũtikanerie kĩrĩa gĩatũgucĩrĩirie rĩo mũndũ no rĩo ngĩ Tũtikanerie kĩrĩa gĩatũgucĩrĩirie Wachikoa Sansete Gashohe Bitwine Salimika sana Gashohe Bitwine kuona sana MC Shosho wa Baraka Sidonyo wa gĩthomo Aya Kareke gĩkĩ ũweire Wenirie atĩ nĩ maĩ Rora rĩu ndĩ mũrĩu Ũyũ nĩ wĩita ũroka Ũyũ nĩ njoĩ ũroka Tarora rĩa rakenyũria Aratũma njite Ndĩmũrorete mathiama Aratũma njite njohi arata Ndĩmũrorete Twende tũthaitha no nagĩitha tugo kũnĩ kwa Inoro TV Inoro FM Good evening
Joitie tarutia Kumaje swauga tonyotoke Suvaire tijo yarata Nikuwa konunga mudhuri Suvaire tijo yarata Nikuwa konunga mudhuri Ina tondo ne mukeine Na ndero na kuo mawenga Nyongerera ni kwirira Kuinoka guku ni kenda Onawe ni ewe mwe Tuinoka ithuothe tukianuka Okwaria ni atigo kiaria nake Mathiomi atigo agithioma Okwaria ni atigo kiaria nake Mathiomi atigo agithioma Aterere guku thanda family karia we Twende hapo sasa Yori wake mende vile tawachiro Francis Gondi karibu sana Dara waigi Paul Gedai Mora tarutinu anagero Ayorego tundarie ugagia mwene Kapurathia te atondo anyingero Ikoroni ni na tikasiagago ngoroini Sabinare unonginya tuikarani Na wagago ka umenye vinasila Muritu ingira maitu iguru ria wendo waku Ungimuneo ngiunduneni mwiyoko wake murunu Esther Du unasema kushare sana Dramaiki Njoki na kuona sana Lydia Mwenda sewa keyboardi Doita Moini Kakurathia tiana no kisi turi wahe Joy kakurathia tiana no kisi turi wahe Kakurathia tiana no kisi turi wahe Auraga akiri na mwiri wako Kikinyango na tande ithiriro ria thi Andagwiciria ngana kuro shuku ya thitima Shoko Sabinare no nginya tuikaranie Agago ka umenye wina sira Muritu ingira maitu iguru ria wendo waku Ungimuoyo ngiundunenie mwiyoko wake murungu Kiara Ndiramenya iremithia ciroima mwana Ucio wina kendari waciarire riko Hihi ukona taingĩ muma wendo wama Wana tirungu onanie na naciara njana kerero Sabinare udonginya tuikaranie Agago kawe omenye wina sina Muritu ingira maitu iguru ria wendo waku Ukibuneo ngiundunenie mwiyoko wake murungu Nakuona sana mdomo wetu Dramaiki asante sana MC Chapo asante Goge wagane Nyambu Kenya Jui Ndiramenya iremithia ciroima mwana Ucio wina Joy waciarire riko Ucio wina Joy waciarire riko Ndiramenya iremithia ciroima mwana Ucio wina Joy waciarire riko Iuko na taingĩ muma wendo wama Ona tiro ona nyenda na ciara njana karero Irenda kuga hau niwe arauga Ni mwana tiro ona nyenda na ciara njana karero Sabinare no nginya tuikaranie Awagago ka umenye wina sina Muritu ingira maitu iguru ria wendo waku Ukimuneonge Twendete sana Thaa ithano na ĩga ikũmi gũkũ nĩ kwa Inooro TV Tũratũthikĩria gwaku mũciĩ thĩinĩ wa Inooro FM Twende sana mũndũ tagwo Estadego wa Mũthuri asante sana Nyambu Kenya Jui Dramaiki Njoki na kuona wacha tusome Ukonjunga ni wasingoma Ukonjunga ni wasingoma Ukonjunga ni wasingoma Tokanjera go firu adiumu Nekyo joka de na confidence Dira igangate kwena umbo kari Nekyo na wole kodiga soka Yende kuja wetu na diga soka Nekyo na wole kodiga soka
juga gane kwa single baba. Yo kagero firwa jo. Akuye goro magego. Facebook live Inoro FM. Rĩrĩa ndarĩ ũkama marĩ marĩ gakuo gakane niĩ ndakwendeirie ngaririkana atĩ arĩa ngĩti-inĩ ndoria nderirwo atĩ wĩ camba boy ndoria nderirwo atĩ wĩ camba boy ndakiana wone gũndigacoka ngĩenda kunya gũtũna ndigacoka ndakiana wone gũndigacoka ngĩenda kunya gũtũna ndigacoka. Tony Joroge, salimika sana Tony. Dhuku Keguru na kuona pamka wa Meri, asante toita ekeye motherboard. Kanyoro kamwasi gakwa mwede. Yosefu Mwaki. Wenda kũraga tũrage tũrĩe. Wenda kũraga tũrage tũrĩe. Inga ndaenirio gũkũ ndingĩũka. Ona njokaga atĩ ndĩmũhe pore. Ona njokaga atĩ ndĩmũhe pore. Ndĩ innocent ndirĩ ndamwĩka ũndũ. Ndĩ innocent ndirĩ ndamwĩka ũndũ. Ndekiana wone gũndigacoka. Ndekunya gũtũna ndigacoka. Ndekiana wone gũndigacoka. Ndekunya gũtũna ndigacoka. Kenya bekenera baka puyo doro Jimmy oka haha. Nikomenya ona romwe. Gogotigira maki George. Kuhenia mundu atĩ wĩ single mother joy. Kuhenia mundu atĩ wĩ single mother. Ũkĩmenyaga atĩ wĩ na mbaba. Ũkĩmenyaga atĩ wĩ na mũthuri. Atumia mwĩ very dangerous. Atumia mwĩ very dangerous. Injinia ndateithirio nĩ gacati. Injinia ndateithirio nĩ gacati. Ndakiana wone gũndigacoka. Ngĩenda kunya gũtũna ndigacoka. Ndakiana wone gũndigacoka. Ngĩenda kunya gũtũna ndigacoka. Ũrahenio nĩ kwaga akiri. Ũngĩũka kwa mũndũ tamenyete atea. Kana nĩ arĩ mũndũ ũroka, ũroka wĩta we, nĩ ũrĩhaga nyũmba. Nĩ ũrĩhaga nyũmba nĩgetha ũke. Chuga sana, nĩ ũka nyakwa. Tiga kwĩta nĩ gũgũkua mũndũ. Tiga kwĩta nĩ gũgũkua mũndũ. Nĩ wende gwetaga mũthĩnji. Nĩ wende gwetaga mũthĩnji. Ethece basi. Nĩ wende tiga ndaenirio gũkũ ndingĩũka. Ona njũkaga atĩ ndĩmũhe pore. Niĩ gĩkũkaga gũkũhe pore. Ũi ndakiana wone gũndigacoka. Ngĩenda kunya gũtũ. Nyũmba ũtarĩhaga wachana nayo utakufa vibaya sana. Wokera. Sha. Rina kwana na kinyangia kwendana. Rina kitu nawe kore ũtakĩamba. Rina ona korwo wendo nĩ mũngũrũa. Rina nĩnaiguaga njiganĩire. Rina ona korwo wendo nĩ mũngũrũa. Rina nĩnaiguaga njiganĩire. Rina kaĩ we wagĩthire nakũ. Rina njĩra we warorire nakũ. Rina tondũ ndũraga ngũcaragia. Rina oro wanjigua njokerera. Yenyewe leo Thunders family wameweza. Leo dancers. Rina ndĩrĩa twarĩkina. Rina thikũ ciatengeraga mũno. Rina waganu angĩanjia kũmboeka. Rina matiganwo no momorano. Rina waganu angĩanjia kũmboeka. Rina matiganwo nĩ momorano. Rina kaĩ we wagĩthire nakũ. Rina njĩra we warorire nakũ. Rina tondũ ndũraga ngũcaragia. Rina oro wanjigua njokerera. Leo Thunders family wanawaka moto. Mark George siku
hiyo, jaribu hiyo. Rina we wale kaire tu kambere Rina konjera sigo itare ndero Sirare wajera ngasigo cia wendo Rina ngaino kama bikuria maitu Rina wajera ngasigo cia wendo Rina ngaino kaguthie kuria maitu Rina kae wagithire nako Rina jera we warorire nako Rina tondu nduraga kusaragia Rina 1 2 3 kamata. Ngoja, hii haiwezi potelea. Kuja hapa kijana, kuja hapa, mwingine yakuja hapa, mwingine yakuja hapa. Tunataka kuona style hizi. Wewe eni na hiyo ya kukuruma turudia tena. Hata hiyo mimi nataka kuingia. Simama hapo na uchuge drum, simama hapa na mimi twende ya kukuruma sasa. Tudhie huko Lina. Wacha uone sasa. Hawa vijana ni wadawa. Kai. Rina endelea tole kina Rina kosia tengeraga mundu Rina waganu akiaja komboya Rina matigano no momorano Rina waganu akiaja komboya Rina matigano no momorano Rina kae wagithire nako Rina era we warorire nako Rina tondu nduraga gusaragia Rina oro wanjigua njokerera One mugithi wa Inooro TV. Inooro FM. Rina we wale kaire tu kambere Rina konjera sigo itare ndero Rina wajira ngasigo cia wendo Rina ngaino kangathie kuria maitu Rina wajira ngasigo cia wendo Rina ngaino kangathie kuria maitu Rina kae we wagithire nako Rina jera we warorire nako Rina tondu nduraga gusaragia Rina kora wanjigua njokerera Twende sasa. Hawa watachoma studio. Engineer Sam, jaribu hiyo. Engineer Sam, jaribu hiyo. Haya. Ya. Hapo. Murata wako ngikaigua ngwirite umio thii ukana mbeku ya mĩrigo yaku nĩguo thii ukamba woya thuri ndwano thibitari tondu muthenya ũcio ngakorwo ma ndĩ mũrwaru nĩ maũndũ maigana ndari tuonete tũrĩ onawe ithuerĩ nginya kũrarĩra na tũgathiĩ njaga na tũtimenane mwendwa no gĩkuũ gĩgatũtigithũkania Sawa. Murata wako ngikaigua ngwirite umio thii ukana mbeku ya mĩrigo yakwa nĩguo thii ukamba wĩhĩte athuri ndwarwo thibitari Tukidance. mũthenya ũcio ngakorwo ndĩ mũrwaru nĩ maũndũ maigana ndari tuonete tũrĩ onawe ithuerĩ nginya kũrarĩra na tũgathiĩ njaga na tũtimenane mwendwa no gĩkuũ gĩgatũtigithũkania Yetago Engineer Sam. ngĩrwara nĩwe wambaga kũmenya ndĩ mũboeku nĩwe wambaga kũmenya wathiĩ wĩra we ũkahe kisi wendo no gĩkuũ gĩgatũtigithũkania nĩ maũndũ maigana ndari tuonete tũrĩ onawe ithuerĩ nginya kũrarĩra na tũgathiĩ njaga na tũtimenane wendo no gĩkuũ gĩgatũtigithũkania Sister-in-law wangu kairetu kathaka murume getagwo Ruthu. Salimika sana Ruthu na pole sana ndio wagotigo ni sister yako. Pole sana my sister-in-law Ruthu. Pole sana na wira yo mam, pole sana. Sha.
ndiwona nikigikindekire ukirakara na noe mathano amekiondo kimwe omariko morania suti wa ngoro njĩra nikindekire nocoke mũciĩ wagagucoka ngoro nĩ gũtarũka wagagucoka ngoro nĩ gũtarũka wokera getagwo engineer Sam Kanyabura ũcio gabu wiki nĩthirwo naguo mweri ũgathira wakwetereire switi atĩ ume thoko watigire wanjĩra atĩ wathiĩ thoko ithona rĩu karĩ atĩa we wonire ithona rĩu karĩ atĩa we wonire nĩkĩ gĩkĩndekire ũkĩrakara na noe mathano mekĩondo kĩmwe nomarĩko morania switi wa ngoro njĩra nĩkĩndekire nocoke mũciĩ wagagucoka ngoro nĩ gũtarũka wagagucoka ngoro nĩ gũtarũka Shinsia J na kuona sana Kamwangi kwa Mohede, asante sana. Kagamo na kuona tena sana Esther Du, thank you. Tunamaiki Joki, asante sana sana. Pauline Modoni, thank you, God bless you tena sana. Modo wetagu wa Benjamin Inudu, thank you. Modo makeria mheshimiwa wa Ashira wa Iganjo, salimika sana na gaidia Aikaria Jaroko, thank you so much. Tana gumisaga ndĩwĩra wĩrokarema ndagwĩciria ndĩkairĩire kwagagata ndagwĩciria ndĩ toro kanjũra we nĩwe ikeno ciakwa macoka mũciĩ wagagucoka ngoro nĩ gũtarũka wagagucoka ngoro nĩ gũtarũka nĩkĩ gĩkĩndekire ũkĩrakara na noĩ mathano mekĩondo kĩmwe nomarĩko morania switi wa ngoro njĩra nĩkĩndekire nocoke mũciĩ wagagucoka gucoka Oria mwena wa TikTok ya Inoro TV hena video tũgwĩkĩrĩte na tũkauga itika register mũthenya wa mũthenya ndĩramĩruta haha thĩinĩ wa video gaka mwena wa TikTok kũrĩa mwena wa Inoro TV wĩtĩka register no ũcoke follow page ya TikTok ya Inoro TV. Thank you. Nĩtũiguithanĩirie nawe mwendwa gĩthiĩ Nairobi switi njethe wĩra ndona wĩra njethe nyũmba njũke ngũiyĩre switi tũgaikaranie mweri wa mbere ũkĩnyandĩkĩra ngũciguithia ũrĩa njoĩ ũtonaga toro ngĩkwĩra ndia wĩyũmĩrĩrie tondũ no mĩeri ĩrĩ njoke ngũiyĩre kagwathire atĩa ndathiĩ Nairobi ndatigĩire ngarĩ mbũri ngaru ndatigĩire ngarĩ mbũri ngaru Jugo na Waruguri na kuona sana mbona toka Mikael Jogo, asante. ugationdo gũtirĩ wa mwene gĩtũmi andũ matũire matunyana Pulo gĩkugationdo gũtirĩ wa mwene gĩtũmi andũ matũire matunyanago ona maitũguo korwa gũtherera no kwĩre thoguo ndarĩ wake wa mbere ũguo wendo nĩ mũngũrwa wetwo wĩtĩke tondũ ndũrĩ mwene ũguo wendo ũhana ta mboga ũrĩrutagwo tute kando mbere agwathire atĩa ndathiĩ Nairobi ndatigĩire ngarĩ mbũri ĩikarie ndatigĩire thaa ithano na nuthu watia ndagĩka 10 Beni nae karehaga gakĩro weriro mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra weriro mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra wa maitũ nyenda kana ũmene wacenjirie na maku maciaria kuma kuo Beni norĩa iratio Beni na ũmũthĩ wanguo ndai
ndai ure na go koinange wangu ndai ure na go koinange Register ya modenya wao mode Margaret wa Chiro show ya leo iko top tena sana. Beshande daimono nesiago setia penina wiri wakuna mawe okeo tuangezi besande daimono besati daimono besande daimono besati daimono besande daimono dauga besati daimono besande daimono niwe raina kaneni besati daimono besande daimono besa ujuane ngoma ya one ngai ya besa sirahutio besa besande daimono besande daimono Yokire na mundo gwito kaisare Besasi yokire na mundo gwito kaisare Getia besasi yake harata Getia besasi yake harata Tuitike register siku ya leo Besaitano karata keine muire Besaitano karata keine muire Polisi akora nagio na mutumia Polisi akora nagio kona na sube besa siana do maige mamenana Besa siana do maige mamenana Polisi akora nagio na mutumia Takenjere iwega wathi kiririku Takenjere iwega wathi kiririku Tando wasiaga andu aitu ucio ni thina ninge waciona andu uyu no thina ni ciake ciokire guthukia thi ni ciake ciokire guthukia thi arena daimono abesa ne ucoke uga ti daimono ni ciake ciokire guthukia thi ciake ciokire guthukia thi. Thank you so much. Team Skims na kuona sana being from Kabaru. Asante sana Veronica. Ugoine kura gurero. Ange mathiaga ugoine kura gurero. Ange mathiaga Kareni kura gurero. Magetia mbeca na ngũkwakĩra gũrĩro. Gacoka kerwo inuka nĩkuona mbeca nĩ ciake ciokire gũthũkia thĩ. Nĩ ciake ciokire gũthũkia thĩ. Veronica Modoni Samueli na kuona sana Lucy Mwangi kutoka Juja Farm. Chairman ni John Mox. Morada Kenya. Ibe saitano karata keinde muire. Ibe saitano karata keinde muire. Polisi akora nagio na mutumia toyo. Polisi akora nagio na mutumia. Polisi akora nagio kwa jana sube nesiake. Nande nduri Mario. Siakwa nĩ ciacokire kwao. Wewe bathi kũgũrwo na cumbĩ kwanja. Wathiĩ Nairobi. Wathiĩ Naikuru. Ciana tũmaige mamena. Wathiĩ Kareni. Wathiĩ Kareni. Ciana tũmaige mamena. Kama Usman na kuona sana Banjunji na kuona sana Lovango na kuona Sinta J. Asante Wanjie wa Kenya Jui Principal. Engineer Simon yaje Engineer Simon. Jimmy Investor, thank you metumia iko ni chai. Na kuona sana Wanjie wa Kenya Jui Principal. Asante sana Skin Cosmetics. Atumia mwenda hatia matiga nyumba eiga matiga ciagire ndikenia ciagete bagocikama matiga mũrigo cegũ ciagete mũcituĩri abatiga membeire ndutu ciagete bagocigetha mũthoni na kegeke arĩ ino kũu mũng'etho gĩgĩtũma tige ciana ciaku na mana mũthuri mũthoni na kegeke arĩ ino kũu mũng'etho erirwe tarĩ mwĩti na maĩ na gĩro iganja. Father Moirore Junior ukatuitia mbuzi alafu ukasema hatutakula mbuzi, tutakuja Kirinyaga very soon. Father Junior Moirore Ewatiganĩirie maica
kerira maica maguthio ni watiganĩirie mũciĩ kerira maica maguthio kerira maica matarĩ gĩtina kana gĩthethwa kiuana ta njamba ĩrĩa takaga gĩtara ihoro ya kwĩendera njoeriro ndĩrĩgonwe ihoro ya kwĩendera na maheriro ndĩrĩgonwe ũthoni-inĩ kĩgĩtĩ arĩirwo kũu mũng'etho gĩgĩtũmwo tiga ciana ciaku na mana mũthuri ũthoni-inĩ kĩgĩkĩ arĩirwo kũu mũng'etho erirwo tarĩ mwĩti na mayunagĩrwo iganjo agĩkainya anyamũthoni mĩaka ya tũikaranĩtie na tũkagĩa ciana ici ingĩoya atĩ nĩ ũkandigandie ndingĩaciarĩte nawe tondũ ĩhana ta hiti ĩtũrĩkagia ndegate ici ciana ũratemenye nĩ ũgaciririkana ngũrũ ici ciana ũratemenye nĩ ũgaciririkana ngũrũ mũthoni-inĩ kĩgĩkĩ arĩirwo kũu mũng'etho tigĩtũmwo tige twana twaku na mana mũthuri mũthoni-inĩ kĩgĩkĩ arĩirwo kũu mũng'etho erirwo tarĩ mwĩti na mayunagĩrwo iganya na Kanyundo na kuona sana Wachira Spotless na kuona tena sana Yeri Open Media Market na kuona sana baba yao ni aje asante sana mdogo wetu Elima wangu dra thank you so much Father Paul Wagatondo Orioko baba nalibika sana father ego ka ugori tena Mark George kogire kandari wana temoreu ndukiaga konyaga cuma kamwe kengwire inore twina gwandari gukugwito mucie ota gutuma ndari mundu athuke kiongo ndari natoka temoreu njiraga I love you joy wakakeriganiro kana temotoria kana nĩcikĩte tatisha ũkũrara kwanyu agane mreu aũtire ngoro igĩthwara gakũgire kanjoĩ ndoka nĩ mũrĩu ũkiaga kũnyua gacuma kamwe kengwĩre thĩna ũrĩa twĩnaguo ndari gũkũ gwitũ mũciĩ ota gũtũma ndari mũndũ arũge kĩongo ndari ona ndoka ndĩ mũrĩu njĩraga I love you ndari wakakeriganĩro kana nĩ mũtoria Samue ona ndoka ndĩ mũrĩu njĩraga I love you Samue nĩguo gakeriganĩro kana nĩ mũtoria wana mũrebi wa ciana ici ciĩ secondary nĩ irenda bithi aya mebura imare marenda uniform na kĩhuruto gĩaku atĩ nĩ gĩthiru ciande mbeca cia mwaka endi master nĩ arenda ndari ona ndoka ndĩ mũrĩu njĩraga I love you ndari guoka kĩriganĩro kana nĩ mwendwae ona ndoka ndĩ mũrĩu njĩraga I love you mwendwae nĩguo gakĩriganĩro kana ndĩna thĩna gĩtocio Ngai andũ marĩ gwĩka ndinũ ciana nĩ cirĩaga thĩna njogu igĩrĩire kũnyitana nyakinĩ yoyonaga ũru andũ marĩ gwĩka divosi ciana nĩ cirĩaga thĩna njogu igĩrĩire kũnyitana nyakinĩ yoyonaga ũru mwana waku agakũrera nĩ ũkũrererwo nĩ thĩ ona ũngĩatuĩkire mũthamaki ũkaigua atuĩkire mũhoi mwana waku agakũrera nĩ ũkũrererwo nĩ thĩ ona ũngĩatuĩkire mũthamaki ũkaigua atuĩkire mũhoi Julia Wodaya, thank you so much. Spice Magina, Jamaican Jockey, thank you so much. ũngĩatuĩkire ndagĩtarĩ ũkaigua nĩ anyua rithathi ũngĩatuĩkire professor ũkaigua nĩ acinwo na tairi
Mwana Ũngĩatuĩkire ndagĩtarĩ ũkaigua nĩ anyua rithathi, ũngĩatuĩkire profesa ũkaigua nĩ acino na tairi. Piki Ponki, ni aje Piki Ponki. Mwana waku akũrera nĩ ũkũrererwo nĩ thĩ, mwana ũngĩatuĩkire mũthamaki ũkaigua atuĩkire muoyi. Dakika 5 kumi. Mwana waku akũrera nĩ ũkũrererwo nĩ thĩ, mwana ũngĩatuĩkire mũthamaki ũkaigua atuĩkire muoyi. Kama Wagithurai vote vai. Salimika kama Anthony Mwaura Gatundu. Ũkaigua mwana nĩ agagĩthomo, ũkaigua mwana nĩ agagĩa kũrĩa agakanjĩrĩria gũthiĩ njaga akĩũnganagia ciara-inĩ. Oima. Ũkaigua mwana nĩ agagĩthomo, ũkaigua mwana nĩ agagĩa kũrĩa agakanjĩrĩria gũthiĩ njaga akĩũnganagia ciara-inĩ. Mwana waku agakũrera nĩ ũkũrererwo nĩ thĩ, mwana ũngĩatuĩkire ũkaigua atuĩkire muoyi. Shege wa Dudikino, thank you John wa Papa. Salimika sana, salimiana dhika tena sana. Maendo nĩ ndwari njũru ndĩrĩ ndawa gũkũĩ ĩrĩaga mũndũ akahĩnja, ndagĩtarĩ wayo no wendo ndwari ĩtakomwo thibitarĩ, ndagĩtarĩ ũrigiti thĩno ĩ mami. Ndĩraria ũhoro wa wendo ũyũ ũnyitithanagia ndũri, mũndũ agatiga ithe na nyina agatiga ũtonga wa andũ ao, akoima nyũmba cia mahiga akĩonyerekia kiugo wendo, akenyerekia kiugo wendo ĩ mami. Ndagĩka 10 kũrehera Jimmy Sibisu. Ona gũtuĩka nĩ kwerirwo Ate wangĩkona wake mwega Thiũra nyingĩ agĩtegeragia rũhuo agĩitaga mĩguĩ ta njege, agĩitaga mĩguĩ ta njege ĩ mami. Ona gũtuĩka nĩ kwerirwo wangĩkona wake mwega amumunyaga ciũra nyingĩ agĩtegeragia rũhuo akĩhĩngagwo nĩ mĩcakwe agĩitaga mĩguĩ ta njege, agĩitaga mĩguĩ ta njege aho mami. Gũkĩra arĩa macĩte kũrĩ mwena wa Facebook live nĩ ũrenda kũrororo rĩu arĩa macĩte kanitha reke wendo waku ũikare, oro wendo waku nĩcio ndikwenda, andũ acio agũthũkia mũndũ wakiri nĩgetha wone kamweke mũiye mbeca, kici mwaki ũthũngũthania mũndũ kĩrĩro kĩa maeni mawara maingĩ ta gathura wangũra ũyũ. Shauri akamenya tũkĩnyua njohi ithete aikuana ndonyonaga anyitĩte gatheo gakaĩmbĩria wathathaya gĩkĩhara kĩa mũtwe agacemaikai ũgakahinga maitho ũgakaũra kici ũtĩte rũtambatie kaiuga Emara Agai Shauri akamenya tũkĩnyua njohi ithete aikuana ndonyonaga anyitĩte gatheo gakaĩmbĩria wathathaya gĩkĩhara kĩa mũtwe agacona gaikai ũgakahinga maitho ũgakaũra kici gaitĩte satie kaiuga auga theko ndirekwanio ona Jimmy Sibisu agĩtheka ona agĩtheka na nĩ muono thĩna waku
we joy do saguraga do batawa kuti wendo ne pesa ginya to e to nini ni ohela karia wona kena mesa ni muhendana wakainga maitho me twa rongo anda wa yora kyanga ige benyo ge kayabia ne mawala ya brado oxygen watch kwa Sun City on Facebook live JBM na kuona Samwika Dan wa Money, thank you so much. Evile ko heni kangare andongino de modongole kogore le joy kenyo joy kanga kere o mere que muy ambesa sia de sia mata tu ta koma nyire tene ndo akune orongo mapenzi unyonyanyi ononge nyanda tutinga Julia Wada ya Kamwere, Eric Kimonene, how are you doing? Mvinyo, Johnny Jones, Kijana Mwamwe, Mwesh, Ovivi Kuka, thank you so much. Nahasho ni Joroge, Benson Wagare, thank you. Tondo na munda koinoka ngoinoka na gino jino kire na joy wakoa. Tondo na munda koinoka ngoinoka na gino jino kire na joy wakoa. Koinokia mosie ando karege Modesta ni mamake na kuona Nairobi mogonda maiga kire ke waru mondo ito nonjokire mbuko Nairobi mogonda maiga kire ke waru mondo ito nonjokire mbuko Koinokia mosie ando karege Sagie, Uria Mura, Ure, Toande, Moana, Ona Takinya Kiabu, Uria Mura, Ure, Toande, Mogana, Madukuma. E Wana Takinya Arari, Uria Mura, Ure, Toande, Mogana. E Wana Takinya Moranga, Uria Mura, Ure, Toande, Mbosona, Musere. Koinokia Nyandarua, Oranga, Nanyere. E wana twaki nyandarua Oria Mura Ure Toande, Waruna, Mafoga. E wana twaki nyamuranga Oria Mura Ure Toande, Mbosona, Musere. E wana twaki nyakiambu Ayure, Toande, Woimeratina. Kiabu mwana ibake ada iberatina ora ya tengo igua makeoria kenyane oi kirinyaga aitunga iguga rogoro ikime kenya ikokare nikore akoi utioke tomota ekiariga na tomorena no Kenya via mokore amoge ni kirinyaga aitunga ti no Kenya via mokore amoge ni kirinyaga aitunga ti agendia ya one kate kirinyaga imutiumuke mututige moaremo uikarania na na itire meigwata ndege utioke tomota ekiariga na tomure na tata ino Kenya dia mokore amoge ni kirinyaga itungate ino Kenya dia mokore amoge ni kirinyaga itungate 1 2 3 kamata kana kamero ka hauore ohade kana wo Wolan Saturday ana ginya mak George ni olide yoni dai
Mark George ni orire. Mark George ni orire. Ndathira ngori Gutigera ngori. Tama kana twakera muno ndo gutucera engineer. Ona ndakena muno kunyitwo. Na tondu ndenda urugame haha nigetha tukua. Ni na no ngwe nginya haha thina thina tondu guku tukiri o. Au guo. Nigetha nginya tukiiganane. Yes. Nigetha ndige kuhana kairitu ga thukuru kana kadori. Riu hau ni hindi ohana kadori. Ndi aho guo niguo. Rona nginya Facebook live ni ndona uria muranjira. Ate Joy ni no kakadori sijui. Na riu hindi nyambirie kuina ta murebi mari gwatiri. Kai guthiaga atia. Kai kadori gatanaga. Gagatuika kamurebi kana guthiaga atia. Mari go kaciana cia cukuru iranyua. Kaciana cia thukuru. I know. Netwakena muno ndo agutucerera. Ndakena muno. Na kamera yaku ni urakimenya ni no wendo ri mugeni guku. Koragwo ino. Iyo ni. Yes. Geithia mashabiki makwa mothe maria me bururi-ini wa Kenya na maria me diaspora matongoretio ni ya Julia, matongoretio ni ya Melissa, matongoretio ni ya Wangari, matongoretio ni ya Trusan, matongoretio ni ya Jones na ciothe na aria othe itekuhota kugweta njoke ngeithie cucu witu haria magwete nginya ndikwira ngeithie cucu witu haria kinari hato mwetagwo atia ndikuria araria etagwo Wangina haria hato kinari ndimwendete muno makiria yes na njoke ngeithie family haria oguo mucie na ngeithie brothers yakwa extended family na family na ngeithie andu othe aria manyendete na jesi ya nduthi ngwirito ndikarigania ngeithie mundu gwitwo Pinches kunjirite ndagamenye kuria ngurara yes na ngeithie andu othe Thika Road Ruiruki Boju Rutia Juja na guthie Thika othe maigue manyititwo na ngeithie manager wakwa etagwo Kamua Skadadi okay yes na arutwo akothe Ashiro okay yes twakena muno kure muno wa TikTok Facebook yes jitagwo Engineer Sam Kanyabura Engineer Sam Kanyabura kuri TikTok Facebook YouTube na ngenda-ini ciothe cio kinyaniria na ginya Facebook jitagwo Engineer Sam Kanyabura na tauma hatu samadi haria Homeland muthenya wa rucio tugasamani haria Jowak na Sunday tusamani haria Silas Address haria Bellevue murathimo muno andu ari muru Saturday twina inyue asanteni sana okay roma ni kugweta ihenya ihenya no nginya gweta ihenya tondu ni njui uigite moko odunye thengio muno twakena muno ndo agutucerera na ni twendete nyimbo ciaku muno makiria thank you so much nyapeni na twenda nginya ingi muno makiria wena rweru by the way ninge na rweru no ni ndo wa copyright tutikoina oh sorry no ni twakena muno ndo agutucerera thank you so much nona kamera ka ogimana ka othi na nginya cibisa nginya hindi ria ndire mwita thio guo wene wa gutuina wene wa gutuina murathimo nda kwamba kuigwa kana macini citu cio ni ndo wa 1 2 3 bandi yetu naona imejitayarisha nikatoina tukoina rore ni ndirenda ni uranduma tratest nani baby shark do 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 trata back ndo baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark joy shark do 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 joy moti kasiana cia nyuta thikagirira ru baby shark kai thikagirira ko ata baby shark do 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 be mutajira hana kadoli nikyo ndenda gwika urimo ucio riu baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark sibisa shark do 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 niko test masini piano iko fiti guitar iko fiti tutestire uwega baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark joy shark do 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 joy shark do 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 joy shark do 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 do. Abu nipatie huyo mtu wa piano mtu wa kamera nione kama ona ngiroraga kana stand ino ni gukirugama wega haha nigetha Sibisa agiuka okoro ni kwenda nginya gukirugama na nyamu ino akirugame wega nigetha tuthondeke maundu macio wega baby shark do ni uguo hau tuthie riu mundu wa drama abo baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark joy shark do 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 joy shark do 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 joy shark do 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 joy shark do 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 joy Mark George
Shak do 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 do. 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 Inoro. Shak do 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 do. Shak do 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 do. Shak do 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 do. Shak do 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 do. Mashabiki. Shak do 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 do. Ine. Oh, no, I know that one. Pajoji, shak do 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 do, shak do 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 do, shak do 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 do. Cocomelon. Jo. 1, 2, 3 gamada. Eni toka kiawa na hani nigga turehere mundu witagwo Jimmy Sibisa. Na by the way kuna mwana wa Facebook live ne thini wa Inoro FM, kuna mwana wa YouTube live ne Inoro TV, no kerika nego to follow mwana wa TikTok both Inoro TV na Inoro FM, no kerika na gigo ciothe cia kiwito tukwira guku ni wega muyuru no ririkane no turathi na mbere na gukura tondu Inoro no iragikura na maundu mega no magwikoro magiuka tugithi na mbere gukungwira miaka mingi muno iria we turi mukuru ginya gukira utari wa ciaro ni gukwira ni igana 10 tunaelekea 10 sawa sawa turehere Jimmy C B na Jimmy wina rwarua kamwira ukita no ginya uyo ina rwarua kamwira okonero ka umenya no lina rwarua kiharo toguo rehera Jimmy C band Jimmy Jimmy Asante sana. Kagwera dia kaka. Sana siamo gidi, tidak di meno ginyonyita wega. Warai hamoduri. Ini darai kami. Karibu sana Jimmy. Haya. Ya. Ini ya gospel ni mana hura ginya gita. Karibu Jimmy. Ini. Shamana. Twende sana. Na uko netuga gabu waikara werede.
Wamundu agere haha agikuda ndivei. Ya. Mugambo wake hinya kuhendwa. Ota mururumo wa mai mainge. Watoranagia mete ya motito. Ire manashio cia moigua ikainaina. Wasio ni Jesu muruthi wa Juda. Ewe njateria nene yake warie. Nano yua yakwa liage tuamba. Ucio we wiki no enye nyonaga. Akirite arata kwa. Watu wamesema umepata tomakai. Kakwa Jesu ni kwega. Wanga ine kwega. Rekia twamukire. Oh, tangu tumaini sina, ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Tangu tumaini sina, ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama, salama salama, salama salama, salama salama, salama salama. Aneni endera ya mothi ikoda itheru na mbeca cia kanitha wakwa. Mothi ndomerwa kanitha ni yakwa uyu. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinitosha, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, yeye mwamba ni salama, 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 salama salama, salama salama, salama salama, salama salama. Sio ndiramenya ciothe. No man sana. Nikiitwa mkuni, rohoni nina amani. Si tuiza. Nikivikwa taji yake, siko haki mbele zake. Kwake Yesu nasimama, yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama, salama salama, salama salama, salama salama, salama salama. Gospel ya Yesu inabamba, gospel ya Yesu inabamba. Mogithi wa Yesu unabamba, mogithi wa Yesu unabamba, mogithi wa Yesu una Bongole. cheka Okay, kwa ugo. Ugo oh. mapanga le. Aya. Unajua mapaga kina siaroa. Una mapaga le. Ndio mapaga le. Inara, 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 musie watu inokana. Inara, inara, musie watu inokana. Inara, inara, musie watu inokana. Rich
Precious tunakuona sana Julia Wadha anachukua sadaka. Sadaka ya kanisa yangu isichukuliwe na mtu. Tuko akiendo muradime we mwenendo anogire ona kenda nogire dingi umainoro utandadimete jesundaya koradimone dingi umainoro utandadimete jesundaya koradimone kwa inoro kotanda dimete iguaga Aiwa kuwa kehoni no huhe inara mosie watu vinotana inara mosie watu vinotana Demara uwa reina vega ta hi Morata wakwa nendera ndago kwera ile aona thena oria maitho na igoro nawe ta mwathani mwira ni urenda kurathimwo ndokaume hau akurathimete Jesu ndaya kurathimwo niwe ingiuma Mopangale mopangale onogo goithio yo bare kia digwo hani umbali tumetoka na mahali tumefika ndio maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza, sio kwa uwezo wangu bali ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika mbamba, wacha nikushukuru. Mbamba umenisaidia nifike mahali nimefika mbamba, ni Ebeneza. Maisha ni Mungu, ninataka Ebeneza nijengwe juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la thamani na kuhitaji sana, jiwe langu la pembeni na kuhitaji sana, Ebeneza jiwe langu. Kaunejoi Oka kwa inora Gospel Mogivi na Bamba, Gospel Mogivi na Chicago, Gospel Mogivi na Bamba, Gospel Mogivi na Chicago, Chicago. Ninataka Ebeneza nijengwe juu yako, jiwe langu la thamani na kuhitaji sana, Ebeneza jiwe langu, Ebeneza jiwe langu. Ninataka mto wangu nijengwe juu yako, ninataka nyumba yangu Baba nijengwe juu yako, nyumba zilizojengwa juu yako Yawe asivunjiki kamwe, ndoa zilizojengwa juu yako Yawe asivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, tumaini langu. Ninataka
nijengwe juu yako. Ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni na kuhitaji sana, jiwe langu la thamani na kuhitaji sana, Ebeneza jiwe langu. Johnson Wang jiko na kuona sana. Shiko Mantis na kuona Martini Mogo Benson Wangari Albati Boro Mona Numo Kami Julia Wodaya. Anaimba fiti. Ado mahonoke onanie. Mavena ne manyige irena maka getera ninya Apo. Yo ni ondole kondaki anano gekaera Apo. Mavena ne manyige irena maka getera ninya Yo ni ondole kondaki anano gekaera None menyete hilo umamenya nena Jesu None menyete hilo umamenya nena Jesu. Ana hoire mwana na mwathi okemoe Suleimani haya ogenda baba okemoe Daudi akohaya kerina baba okemoigua Nikyo ndire na ihoru Iri yako ni mahoya Nikyo ndire na ihoru Iri yako ni mahoya Ati siwezi fanya backup. Ado ya mara ugadira ya nyimbo hizi. Uko chonjo lakini Niko chonjo. Achana na Uko hawa. fiti lei Ai, todie. No wasa. Ndira kwero shine Tanangaruka Anakana waine Numeta igera Ndiyo nigwa jamue Koragwe nyitanete Keune kiogeva Kiaire vevawa Ndira kwero shine Tanangaruka Anakana waine Numeta igera Ndiyo nigwa jamue Koragwe nyitanete Keune kiogeva Kiaire vevawa Kiaire vevawa Igwa muvira waku Ire vevawa Kiambereria kiangai Ire vevawa Kainere karenge Ire vevawa Niagokora Okora dhima Hiyo najua ni vile nasahau. Backup de sawa itugo. Uko chonjo Ke mara ugate jamenya siraye toka kwetuka. Tejo nyamaza kabisa. Niko kila. Kainare na hinya Wakohigurahana Unakumoe mwana Alekiane muni Nani wupeni nerute Awendo wanga yohinge Onena ukorosho Ukemohe Samueli Kainare na hinya Ohigurahana Onakumoe mwana Alekiane muni None wupeni nerute Awendo wanga yohinge Onena ukorosho Ukemohe Samueli Keire vendawa Ibiriria kiangai Ire vendawa Niagokora dhima Aterere. Hana hiro Samuel etugo. Tu sawa. Hana. Hana kweli. No arerire akihoya. Penina no. Ah. Utikana na rugano ru. Penina asiarite yo. Penina asiarite yo. Penina aciarĩte ta kĩnathi takenathi. Kenathi ni gitu. mũtĩ ũrĩa wa nathi No ni aina mwana. nyingĩ take Ismail ari wao. nĩwe wanyũrũragia Ismail ari wao. Penina nĩwe wanyũrũragia Hana Ismail ari wao. Ismail Ithmaeli rĩ ari wa nyoks wakata. Osio no eko ya tari ari wa Hana.
Koguo yo ni Jezebeli ugitania kumuraga ekunguru gaine gaini atomaga nyoni ciarera-inĩ ciĩtagwo mauru imũrehere nyama kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera atanĩkeninyere na ningĩ neoĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra tũtikũhua kangĩ basi no kau nĩ ndiganĩirwo Ngai mwene nyoni cio kũigua igĩtwa mahuru nĩ nyoni ngoroku nĩ igĩtwara nyama wĩre citiarũmaga kĩrathimo gĩakwa mũndũ ũrĩa wĩna kĩo Ngai egũtũma tuĩke mwĩhokeku nginya nginyĩrie kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera atanĩkeninyere na ningĩ neoĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Albert Iburo karibu na kuona sana Nyambura Kenya ajui ani Wanjiru tutikuga kĩhũni kĩngĩ okay eterera Ngai ũkirĩirie ũtegũthethũka ũrĩ na mwĩhoko atĩ no agoka ndũgateng'erere kĩrathimo kĩene ciaku cioka cigũgũkora o hau ũrĩ kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra yothe angĩenda kũgera atanĩkeninyere na ningĩ neoĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. unaimba fiti tena arĩa maracia nĩ kũrigwo ndarigwo atĩ Ismail mũrauga ndienda kuga arĩ wa Hagai ai najifanya tu siarai amito nĩwe arĩte eterera Ngai ũkirĩrĩirie ũtegũthethũka ũrĩ na mwĩhoko atĩ no agoka ndũgateng'eranie na irathimo ciene gĩaku gĩakinya gĩgagũkora oro hau ũrĩ kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera atanĩkeninyere na ningĩ neoĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. hey no sana ai no igua gitorera sama ĩracika gũcika ĩcikaga ĩyo ũrohetia ũinaga kamanda wa kĩoi kau kangĩrĩa ũkwenda kũngũithia mũndũ wa Ngai Jimmy Sibisa sha okana hota itũra hapo rĩrĩ-inene rĩa Ninefe rĩrĩa wamatũmanĩire ũkiuga nĩ ũkũmanina makĩrĩra wathani ũkĩmahonokia makĩrĩra wathani ũkĩmahonokia atĩ andũ marauga kau njoĩ nĩ ũĩ kau ndingĩrigwo ruo rwakwa nĩ rumĩru oi Ngai mwathani ana mũndũ ũtiganĩirio ndagũthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha
like it. Never rege. Makerera, makerera. Okay, ogo Diego Calimix na maikiro we. Toine. Torera rege, torera. Makerera, makerera. Eu já dava algo ali. Algo. É maneira, viu? Inara, inara, mushia watu vinotana. Inara, inara, mushia watu vinotana. Yata kwa Jimisi Bisa. Kola mwiro inakuona tena sana Nyambuke Nyajui inakuona sana Johnson Wanjiko. Spice Magina asante sana Esther Du. Kaslo Trixie. Daga tutiga iri hanini kwa mukira hani daga ngoro yanku kanitho ini wakwa gutwaro ya kwenda Ejoe wa masharia ugukiugatia tondo Jesu arauga nyoe cieko ciaku akauga ndore muhio na ndore muhoro ndikaba uyo kana hore ndoe Jesu arauga atia tacokera gibuku kiu ringi ndĩrenda gũkĩigua wega Enjoy wa masharia ugukiuga atia tondo Jesu arauga nyoe cieko ciaku choru pio akauga ndore muhio na ndore muhoro ndikaba uyo kana hore thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku Noe mashabiki meno sogothi. By the way, hizi comment nitafunga. Tejo masharia Jesu arauga atia arauga wejaba. Pigwa na sogothi magai. Sitaki uchokozi. Thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku oka kwa Jesu Gospel mogithi na bamba Gospel mogithi na Chicago shika Gospel mogithi na bamba Gospel mogithi na Chicago shika Chicago shika Chicago shika Dayo.
no kwĩyogete mwana witũ Mũthitherete. ĩyogete Wacoka woka watũma njonoke. Ndiranyitwo rĩngĩ, no tũrĩ hamwe. Bata nĩ thayũ. ndĩmwe ng'aragu yatonyire bũrũri ũyũ witũ ithuĩ twaheirwo gũgĩtuĩka gũtirĩ na irio cia kũigana ciana citũ ikerĩra twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma kahinda tũtigire Yani, kau nĩ njũĩ. Kau nĩ gathĩna. Tũrerete. mwana ũrĩa mũkũrũ ngĩiyũrwo ihoru ndona ciana ikĩrĩra ngĩoya na ngoro iyũre ta maithori kahinda tũtigire twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma kahinda tũtigire imwe ndaiguĩte ta ngoro ĩngĩkua nĩ ũndũ wa thĩna mũingĩ yarĩria ngoro ĩyo ngĩmĩĩra kara muoyo Ngai witũ arĩ muoyo twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma kahinda tũtigire ndĩyo nĩguo Ngai atũmire mũndũ agĩũka gwitũ mũciĩ akiuga nĩ Ngai ũmwĩrĩte twĩna thĩna na okĩte atũteithie mũndũ ũcio atigĩire maitũ irio cia kũigana ũrĩa mweri mũgima agĩcoka agĩthiĩ na baba ngĩmwandĩka wĩra mũcara mwega twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma kahinda tũtigire Oi, Ngai. twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ
Jehova rauga reu getiga komaka nyamuterero gyaku igikinyi igoro kunyamarika gwaku gukamukinyira Sha. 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 Beh, Sha. onawe ugaga igoro yagokireire Jehova rauga reu getiga komaka nyamukerero gyaku igikinyi igoro kunyamarika gwaku gukamukinyira aga umononewe tondu nionje nanyawe gaye okanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩagaye aimaya nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe oheaga Hey. Gospel ni tamu. Muno. mũno honoka Ate. Ebe. Rugano rũu no rũkĩre hau rũthũke. Ego demonoku. ati Guy, ujuagi mukwa Ndio nimeokoka mbaya. Nginya rugamia gita. Joe wa macari ũregaga kũhonoka nĩkĩ Unuona ni rwĩmbo rwa Tijaba, taina rwĩmbo rũu. na nĩguo wĩkĩheo kĩega we no ũhunjie Sokera rĩngĩ. Joe wa macari ũregaga kũhonoka nĩkĩ na nĩguo wĩkĩheo kĩega Joe no ũhunjie kũtangĩtigana na icera rĩa makinjoji makinjonjia kuonagia tuo gũthiĩ kadunda njuge atĩa njĩke atĩa nĩgetha Joe ũhonoke ona mbaimbo wenda Joe nĩngũkũgũrĩra njuge atĩa ngwĩre atĩa Joe nĩgetha ũhonoke ona mbaimbo wenda Joe nĩngũkũgũrĩra Ithe ona wendũro no rafuro na furo ĩyo. Oguo nĩ kuga mwena ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ cama. Ona ithi ndĩrona nĩ ina na gatoni kau. Ma? thiĩ na mbere Nene. mwena ũcio Joe ndũracika ũkoyũ wa Jesu wa Jesu nĩguo ũracika gũcika mwena wa kadunda ndũracika ona 10 mwena wa kadunda no mũratina na bangi njuge atĩa ngwĩre atĩa Joe nĩgetha ũhonoke ona mbaimbo wenda Joe nĩngũkũgũrĩra Apo. njuge atĩa ngwĩre atĩa Joe nĩgetha ũhonoke ona mbaimbo wenda Joe nĩngũkũgũrĩra oka Joe ndakũrora ndĩrona nginya no ũthiome ndakũrora ndĩrona ũreretwo na mĩtugo mĩega ũrereirwo kanitha-inĩ gwathire atĩa ũkĩgwa Agacohi sama. ũgĩthura kũnyuaga mũratina na kegi njuge atĩa ngwĩre atĩa Joe nĩgetha ũhonoke ona mbaimbo wenda Joe nĩngũkũgũrĩra njuge atĩa ngwĩre atĩa Joe nĩgetha ũhonoke ona mbaimbo wenda Joe nĩngũkũgũrĩra oka rĩu nĩ ũkũhonoka hau tũkinyĩte Wenda tũthiĩ. Nĩngũkuonia harĩa ngũingĩra. Akũhonoka ndĩ nuthu. njuge atĩa ngwĩre atĩa Joe nĩgetha ũhonoke ona mbaimbo Joe wenda nĩngũkũgũrĩra njuge atĩa ngwĩre
atia njoe nigetho noke ona mbaimbo enda njoe ningukugurira onokane kangwera Jimmy Simbisa Yoru kuhonoka Jimmy mwana mawitu Oraga ngona kanitha-inĩ no sakramenti Ugacoka ũgatatirio ndibei niĩ nyendaga mũcinga ndonyita ngaigua wega onawe korwo no kũrio nĩ njũĩ ũngiuga ũguo nĩ njũĩ nĩ ũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa kuona cicikĩte ũrigaga ũmangaika bangĩrĩ niĩ Njohi wa Macharia ũrathura njohi handũ ha Jesu atĩrĩrĩ nĩkĩ hihi ũrathura kegi handũ thure Jesu Njohi wa Macharia ũngĩhonoka to mũthĩ ũyũ ũngĩtuĩka mũndũ wa kũrutaga andũ ndaimono ikauma Kengwĩre Jimmy reke ngũcokeria niĩ Jesu ndarĩ mũritũ akĩringia maĩ matuĩke ndibei augire manyotoke biuma ngaima Nginya Maria akiuga andũ matinanyotoka niĩ ngĩrĩ ũ Njohi ndĩarĩ ya kũnyuo andũ marĩo karĩo kanini gagũthondeka nda ya andũ acio atĩrĩrĩ gwĩciria hihi nĩiguĩte makĩruruma nda akĩona maringĩrie gatibei mũke chonjo njuge atĩa ngwĩre atĩa njoe nĩgetha ũhonoke ingĩhonoka ona mbaimbo wenda njoe nĩngũkũgũrĩra tena nginya thimũ njuge atĩa ngwĩre atĩa njoe nĩgetha ũhonoke ona mbaimbo wenda njoe nĩngũkũgũrĩra okay ndĩrenda Jimmy ũndeithie na ũndũ ũmwe Jimmy nĩgetha honoke na njuge nĩndahonoka ũhe korabo ĩmwe tũine niĩ nawe ithuerĩ ũcoke wĩingĩrie maikirwa na kira Jose aciothe tũhe korabo nĩngũhonoka no nyambire ndĩ mahoere acio ndiramehoka ndikwenda gwacatarũa noke ũguo atuhũke dakika 10 dakika 5 aigua nĩwe tijaba au na international Itiria gĩkaũ kana magũrũ nĩkabũngĩyo akanohole gũkĩra gũtaganĩria tahiti ũmũthĩ wĩ mũhonoku rũciũ wĩkwaina honoka tigorimũ ũmũthĩ wĩ mũhonoku rũciũ wĩkwaina honoka tigorimũ njoĩ iyo honokaga Sunday peke yake Ndiko icionokia mwene guo matarie mataganĩirie kwa Ngai na kwa ngoma mũthenya nĩwe arimba caikania watuka nĩwe ũrahũra na ngeta aikania ũromwe arutia maunga kũngakũ nĩtugwetangĩrĩka kinya nĩ ngũrwe nĩkabũngĩyo akanohole gũkĩra gũtaganĩria tahiti ũmũthĩ wĩ mũhonoku rũciũ wĩkwa wĩina honoka tigorimũ njoĩ ũmũthĩ wĩ mũhonoku rũciũ wĩkwa wĩina honoka tigorimũ enyewe leo nimewezwa mũrĩmi wa ng'ondu arĩ kũrũma kamwe aigua kena cama yũkĩra kangĩ acamirwo mũno atambura kangĩ ĩno nĩ hitie kehumba rwa ng'ondu rũciũ rwitũ rwarora kũ ikwanyitano rĩmwe rũrĩra ritũ rĩatuĩka ithirĩro
Ukira gutaganiria taiti Omothere muhonokia Uciwe kwa waina Wanoka katigori mo Wokera Omothere muhonokia Uciwe kwa waina Wanoka katigori mo Sha. Father Wasulei, Father Edward. Nando ingememenyera tiako bagia yake Angolia gwake othianda undinda kemoira Kiriganero jambero ndago ne moshakwe Igake othanyoro cioro kwa na ngai Igake othanyo ndoero cioro gake atia Ngai muthere maniane morata wakwa Lucio aya gwikoroke njeta mboci yaku Igake othanyoro cioro kwa na ngai Tiga que odania. Sha. Nuria thwathimĩire Daudi ũgana kĩmũira Kamwana kanini egekũĩgeta na irimũ Kĩriganĩrwo Ngai arĩ mwena wa Daudi Tiga kĩũthanio rũciũ rwakwa rwĩna Ngai Tiga kĩũthanio ndũĩ rũciũ rũgatete Ngai mũtheremania nĩ mũrata wakwa Rũciũ aya gwĩkorwo kĩnjĩta mbũci yaku Tiga kĩũthanio rũciũ rwakwa rwĩna Ngai Tiga que odania. Sha. Iracereire ndagĩtarĩ gathenge andarĩrie mĩrimũ mbalimbali ĩrĩa ĩrehagwo nĩ gwĩciria mũno andarĩria wega ndĩrohĩga ihoya rĩakwa Ngai ekũiganĩra Nyũthũ nĩũĩ mũriũ wĩmenye Mũthũ nĩũĩ mwarĩ wĩmenye Ikara maica maku we wĩmenye Ona gĩtheri na ikondo rĩokome rũciũ nĩ rwa Ngai nĩagakũhe nyama Ya gethari na ikodo kome. Rũciũ nĩ Ngai. Arandarire atĩ gwĩciria mũno no kũre mĩrimũ ya meciria ironda cia nda na ningĩ pureca itirũkũ kana hati ataki ihoya rĩakwa Ngai ekũiganĩra Mũthũ nĩũĩ mũriũ wĩmenye Mũthũ nĩũĩ mwarĩ wĩmenye Ikara maica maku we wĩmenye Ona gĩtheri na ikondo rĩokome rũciũ nĩ rwa Ngai nĩagakũhe nyama Sha. Dakika mbili. Onei nĩ wendo kariaja Ngai witũ twendete naguo Twatuĩkire ciana cia Ngai Nĩ wa magegania Mwathani Gũtiarĩ akere Ngai wakwa Igekwo na marundurundu Igetha nyonega Baba Kũrũria ũrĩa ndĩrirageria Gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ no nĩ njũĩ aguũranĩrio gũkahanana nake Jesũ Tiarĩ akere Ngai wakwa igekwo na marundurundu igetha nyonega Baba kũrũria ũrĩa ndĩrirageria Eni kaune joy. Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ningwendete we wa magegania Ningwendete we wa magegania Atisikia vyenye Joy ameanza kushout hapo. Sike sumadito. Sumbe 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 wa Yesu agetumura kanu akerutana
mwanake wa thini wagete mucamo uire tu wa thini wagete mucamo uthuri utumia ndore na mucamo mucamo ria mwega thini wa Jesu sumbe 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 wa Yesu agetumura kanu akerutana akera kerete ni inywe sumbe wa akundukiaga mucamo ni uterago Riu ithwe amwe no twendaga icio ici kone kira buto kiukirite ithuothe Kwa nini hauimbi na mic? Yaani leo mnaniuliza. Dakika moja. Irathima rĩothe manumaga na thũ ciakwa ndĩcitue aratakwa arĩa manyariraga ndĩmarathime Arĩa manyariraga ndĩmarathime na wona ndĩkoguo niĩ ndĩmũrathime arĩa manyariraga ndĩmarathime na wona ndĩkoguo niĩ ndĩmũrathime arĩa manyariraga ndĩmatandĩke na ona wĩkoguo we mũndũ na ugire ndikarĩa thithino ene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ayona ngĩaga kũmatigĩra kĩndũ ngamatiga moko-inĩ makwa 1 2 3 gamata kora ũngĩtwambĩrĩirie ũguo ona kanitha ũyũ wakwa nĩ ũkoragwo na acirika yothe amegũkwo online mendete kũrũga ithuĩ twendete kũrũgarũga hĩndĩ ĩyo tũkorwo tũhonokete ndĩkwenda nyambe ndĩmũgucie tondũ ta rĩu nawe nĩwoneka nĩ wahorera ĩni ya rĩu no honoke korwo nĩ icio ndĩ sawa nĩ wahorera wega ũcoke we ona kau kangĩ ũkũgĩte niki twahukumuni kau nyambire ndaringa scratch hau kai tageithia macambĩki maku kamera-inĩ ĩno macambĩki makwa nĩ ndamũgeithia mũno mwathani agocwo niĩ njĩtagwo Jimmy Cibica ndirĩ na ũru na ndĩnjoketie ngatho nĩ ũndũ wa gwĩkinyia gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Joy nĩ tũmwendete mũno tondũ for sure nĩ mũrũgamaga na ini kwambĩrĩria mbeca ni muri nginya skiza yanyu na niyo the best kuko no nyende kwera muini wi hau wendaga kuina ungienda rwimbo rwaku rukurihe wega rehe guku
kwa Inoro na niyo itagwo Skiza na Citizen Thank na you. ni uririhagwo wega utekuywo Asante. Ngai amurathime muno andu akuria gwitu Murang'a kuria Kigumo Mathare-ini Nguku kanitha wakwa wa muci wa ICK Ngai amurathime ni ndamugeithia muno Wow. ku ni kuo nyumite Joy acio nio maheire mbeca nyine Wow. koguo ni andu abata muno Mageithike. andu aguku gwitu na kuo guku gwitu thomaga kanitha wa Kingdom Seekers haria Githurai utanakinya Githurai umite Aidha ni wacenjirie Ndiguku Nairobi. Ani waheirwo mbeca cia kuina. ndi guku ngathoma ku ndathie mucie ngathoma witu wa ICK Yes, yes. Teithie brother yakwa etagwo Ivan Ivan. Geithie sister yakwa etagwo Jerry na geithie susu Wow. mami itu na baba makwe mandigire moko-ini ma susu Oh yes, yes. etagwo Rahafu na ndimwendete muno Rahafu Ngai akurathime na andu ari othe manjui Wow. Ngai amurathime Okay. eni Ko tugeithagia kada cia nduthi geithia kada cia nduthi. mashabiki akothe kanda ciothe cia nduthi Eh. ni tumwendete muno guku kwa Inoro na ni ndicibica ni ndimwendete muno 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 Ngai amurathime muno na andu akuria Umoja 3 rucio ngakorwo kwanyu kanitha-ini wa CCI kwa Pastor Sam nikuo ngakorwo ngeina Ati rucio wakoro kanitha ko? CCI Umoja 3 Haya, makito wakoro ko? Rucio. Mm. Akorwo kiria. Thaa cigana? Iko depend ma. Aine. Waine. Akorwo handu. Ha. Enginywa mai. Goda gatiriri. Ati rucio gakoro ko? ngakorwo CCI Umoja 3 Ewi kwa ke- Pastor Sam Haya, ewe weekend yaku. Weekend yakwa. Gakoro ko? Ngakorwo Kaosh. Saturday. Club Kaosh. Tokora tesiria horosia muno. kaosh Ate kwa u mwene kweta watia? Karaoke. Uri kio kwa karaoke nawe kwa pastor u. Pastor Sam Eni. Jana. thank you Ngai amurathime inyuothe na ndikarigane uri family ni ndikaire tugetagwo Wanjiru wa Cibica Wow. na Ngai ni aturathimite agatuhe kai getagwo Karanja na kathi getagwo Mucoki na Tisamido Ni makafa wata isamido. Nona ainyo aria ndacimoka guku ti mundu waithagia mundu wake. Wigua mugite atiriri. Ni ndageithania gwitu gicagi, ndageithia mina baba, ndacoka ndageithia kada cia nduthi na family yakwa. Guti mundu gwetaga ritwa. No ina andu aingi mahota kugomana. Twakera muno ndu wa gutucerera. Ngai amurathime andu aria othe manjui Ngai amurathime Thank you. andu akuria Golden Jewels ni ndamugeithia Asante sana. andu akuria Nairobi Outpatient God bless you so Thank you much. muno makiria. Yes. Awona wathi ugitugeithanirie ginya kuria kanitha-ini kuria ugathie no tugeithanirie Murang'a gwitu sana Kigumo. Iyo na Murang'a na Tuesday ni gathie Murang'a Asante. ni hari na murata wakwa utigitwo ni baba wao Oops. bitagwo Pastor Daniel ni atigitwo ni baba wao bitagwo Jacob na tukamuhurukia kuria Kandara Thank you. muthenya wa Tuesday Okay. yep Na nega hurukia sister in law wakwa. Oi, pole Yes, sana muthenya wa Wednesday kuria Karatina. pole sana Tenda kwamba poleni tulikiriria sana. tabarira muthenya wa umuthi. Na ngirikagiria muthikiriria mwende no wega nguririkania ati kana mwiroreri tuma na timu igutunyitire muno makiria tondu Nelson Kamau niwe uma wa graphics kamera tuma na Jemo tuma na Kimani na tuma na Kitonga Jemo umuthi agiswingi o guswingi haho gwatuika wega muno makiria Ngai amurathime muno makiria timu ya kamera yothe eni etiguo Eni. Yes. haya tuma na Nyanze sound our bay thengi muno makiria tuma na Sally studio operator na togo wika tuma na murio guteithagiria producer witu na mwena wa social media no agutunyitirire eri tugetagwo Nelly thank you so much na ngigweta Nelly no wega ngwete ginya Gordon the voice wa Inoro FM niwe gutunyitire kure mwena wa Inoro FM kuria mwena wa Facebook na Shohi wa Idhavethi nyodo wa witu ikariria studio mwena wa Inoro FM thank you so much director witu Regina we love you so much thank you muno Alice nyodo wa ukoro ugitutongoria wega producer witu nitukwendete wega muno makiria Alice. na togo wika by the way Yeah. ni kuinikira nigetha ngwitire Thunders family ni kurikiria turarikiria nigetha ngutige Eni. gwika maundu 1 2 3 Yes. turikiririe nigetha 1 2 go Kabisa. Gitangwo Joy wa Macharia tucemania naye muthenya wa Monday thiini wa tabarira ya kuihuria na Jomo wa Nyathira na tugo wika kuria Inoro FM. Nani njitagwo DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe? Tugacemania rucio. Tubirira ya mwendete muno ya Mwigariko live tuna Jogona wa Wairimu. Na muthenya wa Sunday kama kawaida Club Chaos Kasarani. Muthenya wa Sunday. Any Thunders family. Gitutukania huo gitugeithagia. Akere guo. Wewe. Shikilia ni vibaya sana. Poleni inaitwa The Shield Dance Crew.
The Shield Dance Crew. poleni. Unajua kwa sababu ya kuzeeka kidogo ni sahau. Thank you makiria. Bado dance fit tena sana. Karibuni kwa uwanja. The Shield Dance Crew. The Shield Dance Crew. Kabisa. Alafu na mudansi na yawe kwa ugoi. We, mudansi hii akufanya hivi. Mwanza hiyo. Twende. Hiyo. Kata kesa. Ini haya. Saira. Mogeni, ndakona Mogeni. Magokoro media. Wega wa mundu na ukari wona wega. Na uru wake na ukari wona uru ebio. Kotire wande ukari hebigoroge. No kae kwana kake hebia mona ebie. Wenda wadunya gwendete wanengere ange. Ona wega tunyo wendete atigwa kirira imono. Onaye mundu etagwo Tony nenda kuona mwena wa Mweki haria kwetu lounge. Nikana njika nayo ndikagia maroro. Uguo ndiraigua onawe noguo ukaigua irimo. Ndiraturwo onawe agaturwo meri. Ndĩrona nene ũkonaga igana rũhĩ biũ. Kwĩyũmĩrĩria Ngai no akae wakwa. Ũrĩa gũtarĩ hĩndĩ ngona marĩ ndongĩ tene. Wameneira kimunyendi wakwa kana ni wendo akerire ndigiri kupiga sama gokera nda kunagia iniyo kodere yurio menyo nawe nyuke yuria etage toro kaigwa riri na meigwa idari keragia bona gotindania na ratakwa Gendare kana be madiga dera makaisi ruga kana tani dina dena no patigana kiriza kwatai sai mono kodere dere rara tana ugeza na ndogo karo kama salia dina yote umage Sindo dia umba ongole Ekama kisingi ondo rambalu Yagete kili fote muko Yakili ona denita nagote Yagete kili fote muko Yakili ona denita nagote Wendo adi koisini ndiangole Kiri ya kwa madu nyumbanile Pendera ya likie alurukio Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Eviko isiti dalili aliatene Kiugo wendo kiali udhithi moko Wendo siondo alikwe idhanira Viko isinde ndia tutanukane Siondo alikwe idhanira Thiko ici ndia tutandukane Wendo wa thiko ici ndia ngũrĩe Ngiri yakwa mandu nyumbanĩre Bendera yarĩkie arũrũkio Nĩũkũmenya njĩtagwo Asumbu Samburu na wĩra Jackie wa Icos Wajiko wa Sansepe Yesi waisiona jeta sweetie baby Nijo ende wane tira tuma Iko isi kwa gambesa muko Nima ebe ora una nandere Iko isi kwa gambesa muko Nima ebe ora una nandere Wendo wa iko isi nindi angulie Kili ya kwa mandu nyumbanile Bendera ya
Wigstorm Studio. Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. Wetwa abatiga gothie sokana thutha twarie hari ndo tutanarinia. Dige koirania na tugitindania ona turaranie ukangwire ukaundo. Dige koirania na tugitindania ona turaranie ukangwire ukaundo. Mwendwa abatige gothie cia mariro koigwa ikiriruka. No endo waku ratha makangoro. Oi no endo waku ratha makangoro. Ilipwari image logistics. Doira jada tawenda tayo waku na dikereda wona apatithio hanini. Doira danyero netiena rohuho ogetha wendo toyo apatige guthie. Doira danyero netiena rohuho ogetha wendo toyo apatige guthie. Mwendwa apatige guthie cia mariru koigwa ikiriruka. No wendo waku ratha makakoro. Oi no wendo waku ratha makakoro. Maina tu bros Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. DJ Mac George in the mix.